wa gatare utwe mwana wa Facebook guys Facebook finally you have to start afresh. Eketobe tuthomero mohoro. Harafu tu metuke. Atutiendaga oguo. Ule go sabotage cai. We imagine. No. Ngo kuheicio. Tena cio nie. Tuthomero mohoro ai. Twanjie ringi from the chai. Ai. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi. Tunaendelea kuwarai vijana waweze kujitokeza ili waweze kujisajili kama wapiga kura. Wamama mayatima wanawadhulumu, watoto wale wameachiwa mashamba na wajane na mababa zao wanawadhulumu. Mimi nilikimbizwa na panga na niko na OB na ndio hii na nimeandikisha mpaka statement. Kushika ile mawe nikamuuliza, mmekuja kwangu kuniita munipige. Mwingine akapita akanishika mikono kwenda nyuma. Kujaribu kupisa huko sasa nilipika teke dilisi kafungu kuweka nduru hapo. Majirani walikuja. Yo korone siana igakwiro na igakwiro ere migoda papa bitu. Oma weigiririku no shaba. Thirikari ndegotigithiria gwaka iharo cia guthingicira taranda cia mathako na thirikari nerori igacirithie motungata ma urigiti na makiria kuri akuru. Ni ngatho ni gukorwo ri mitambo-ini ya kameme kayuka muingi. Maya ni mohoro ma thaa 5 cia rucini. Njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Thirikari nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere kũgacĩrithia iharo cia mathako matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitĩrĩra iheo na taranda cia mathako. Minista wa mathako na mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ Salim Mvurya nĩ augĩte ũũ arĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya gĩikaro gĩa gũtuga njorua cia mathako na nĩ mathako marĩa merega mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Ningĩ no atũgĩrĩtie athaki o ũndũ ũmwe na ateng'eri acio nĩ ũndũ wa kũhĩtũka ithimi cia kwaga kũhũthĩra njĩra cia ngungo kũgacĩra mathako-inĩ macio. I also want to assure you, Your Excellency, that our top athletes who won in Tokyo were tested by the Athletics Integrity Unit, and therefore that confirms that our team won with integrity and there will be no issues. Your Excellency, we will continue to make sure that we implement your vision of harnessing talents from the grassroots. And therefore, the investment in infrastructure will continue so that we are able to get the talents from the ground. And Your Excellency, through your leadership, the athletes and sportsmen and women of our country are no longer complaining about being left at the airport, about not having good accommodation. Those are now issues of the na ritana nĩrĩkĩtio kũrĩ thirikari gũthaitĩra ũtungata wa ũrigiti makĩria kũrĩ akũrũ ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njuguna mwandĩki witũ wa mohoro Kiambu aratarĩria. Ni akũrũ kuma sub county cia Kiambu, Kikuyu na Kiamba makĩgũrũhia gũkũngũĩra mũthĩ wa akũrũ thĩ yothe. Rena Koinange ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena wa Kiamba kũrĩa mambura maya maratabanĩirio na ũrĩa ũramatugire na iheo mwanya mwanya nĩ araikia rĩtana kũrĩ thirikari kweheria mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahotomia ũtungata wa ũrigitani kuona aingĩ a akũrũ bũrũri-inĩ nĩ mekorete hatĩka-inĩ. Hĩndĩ ĩyo yoko nĩguo andũ makoragwo mena mĩrimũ ya arthritis, makarwara mĩrimũ ya cukari, amwe nĩ marakĩgĩa kinya na cancer, no matirĩ na treatment ma receive. Ũhoro wa thibitarĩ nĩ ũrakorwo wĩna goro mũno na ciĩritũ makaremwo, angĩ magaprefer gũgĩthiĩ mũciĩ gũkuĩra mũciĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrona wĩna ũritũ mũno, to mũthĩ twameta gũkũ nĩ tuonera makena na maroka amwe magĩthuaga na wamoria kĩrĩa gĩtũma mũndũ aikare mũciĩ ũkaigua aingĩ ao marauga nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata thĩinĩ wa mathibitarĩ. Mwake mathibitarĩ mũreka wega, no mwĩtĩkĩre mathibitarĩ macio makorwo mena ndawa. Mũciari agatiga gũthiĩ gũthondekwo agacoka akerwo akagũre ndawa nja. Rĩtana rĩrĩ rĩkanyitwo mbaru nĩ Tabitha Wangui ũrĩa nĩ MCA wa Kwamũrwo wodi-inĩ ya Karuri. Rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ warĩha SHA mwaka mũgima, wathondekwo kana wakoma ũgĩcoka rita rĩa kerĩ ndũngĩthondekwo na kandi ĩyo ũrerwo ũrĩhe rĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩ gũkũ ground na atumia nĩ ndĩraigua makĩhoya na makoiga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Linda Mama maũndũ nĩ mathiaga wega.
ni no hoe thirikari itu icokeria tumia linda mama ndeto ĩngĩ ĩmũrĩkĩtwo ta mũhĩnga kũrĩa kũrũaya nĩ ũritũ wao magĩkĩra barabara. Rũhonge rwa ũthondeki wa bara rũkĩũrio kũgathĩka ndaraca mwena wa Ndenderũ arĩ itũra rĩmwe rĩgũmĩirwo nĩ mĩtino, ta ũrĩa Eric Kĩago ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ aratarĩria. Thĩinĩ wa mwakĩrĩinĩ ũcio wa barabara hena challenges nyingĩ mũno, tondũ andũ aya akũrũ arĩa me mwena ũyũ na me mwena ũyũ matihotaga kũringa barabara wega, tondũ na kũrĩa gwĩkĩrĩtwo underpass yekĩrirwo kũndũ kũraihu mũno. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu, Kameme FM, njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Nĩ ngatho Zakari Kamau wa Njũgũna. Gĩkundi kĩa arĩa maceragia agendi kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga nĩ makenereire namba ya Akenya o ũndũ ũmwe na agendi angĩ kuma na nja wa bũrũri arĩa magenaga kĩrĩma-inĩ kĩu. Marauga atĩ namba nene ya agendi acio makoragwo mekinyĩtie kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa mahoya, kuona ũmbi wa Ngai o ũndũ ũmwe na ũtonga na ũndũire. Na wahunjia a mũngano wa Jehova Shama kuma mwena wa Thĩka marauga kĩrĩma kĩu nĩ gĩtheru na nĩ kĩamũre, makĩenda mũingĩ ũtiganĩrie ũrongoria wa Ngai nyeni. Ahunjia acio matongoretio nĩ Paul Kabuchwa na Irene Nyaga. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũka gũkũ nĩ mũhari ũcio nĩgetha tũkatuonia andũ Ngai wao, tuonia andũ harĩa tuonetie marĩ haicaga thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ magoka kũhoera, tũmonie ũrĩa marĩ hoyaga. Tukite gutigithukania Jehova na Ngai ingĩ ciothe ihoyaga gũkũ mũhuro wa riũa. Twacokerera Ngai rĩ egũtũthondekera economy, maũndũ mothe magĩrĩre, mĩgũnda itũ ciare irio rĩngĩ tore yaciaraga tene, ng'ombe citũ iciarane, bũrũri ũthereme, ciana citũ cione mawĩra, gũkorwo na thayũ. To Kenya iki, thĩ yothe, andũ thĩ yothe nĩ kũrĩra mararĩra, ona Russia no mararĩra, Ukraine no mararĩra. Kahinda karĩa ngoretwo ngĩruta wĩra gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ nyonete andũ maumĩte ituri na ituri, kuma athũngũ makauma ituri cia nanja na gũkũ magoka kuma Nairobi, kuma Nakuru, na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũkũmona nĩgetha meyonere tondũ maiguaga kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩma gĩtheru. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ kũrũmĩrĩra makaya marĩa makoretwo ma arĩmi a macani icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri megiĩ kũgwa kwa bonathi mwaka ũyũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya KTDA kana rũhonge rwa KTDA Chege Kĩrũndĩ nĩ ahete arĩmi mwĩhoko wa kũgacĩra kwa marĩhi ma bonathi mwaka-inĩ ũkĩte. Arauga atĩ mwaka ũyũ nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magũmĩire thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ, na riboti ĩno ĩturanĩirwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka Mwaganu wa Gacara. Akĩaria mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma monania ma ũrĩmi gũkũ Nairobi, Kĩrũndĩ augĩte atĩ ona thengia wa thekita ya cai bũrũri-inĩ gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri, kũrĩ na mwĩhoko wa kwarahũka werũ gwa thekita ĩno kũgerera mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo yambĩkĩtwo nĩ kambuni ya KTDA. Mwaka ũyũ na mazao manini, namba igĩrĩ mathogora mothe ma mwaka ũyũ ũngĩmaringithania mwaka ũcio ũrathirire mathogora marĩa arĩ othe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ thoko iria twendagia ta ya Sudan na Iran na Russia rĩu ndĩrarĩ ho. Kĩrĩro nĩ atĩ cai ti mwega, koguo andũ mongerere quality na manyitĩrĩre hau na matigakue ngoro gũthiĩ na mbere. Niĩ nguona kwĩna bũthi. Ũngĩrora thoko ĩrĩa tũrahingũrire njerũ kũrĩa Mombatha ya kwendia macani ma Orthodox nĩ ĩronanirie atĩ macani ma Orthodox mena thoko. Nĩ mũhũo yũkĩtio nĩ director wa Zone 1 ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ matinga ma cai marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Jiji Kagombe, ũrĩa ũkinyĩrĩirie bata wa kwambatĩria ikĩro cia macani harĩ arĩmi, akiuga atĩ mĩaka ĩgũka marĩhi ma macani nĩ megũkorwo makĩambatĩra. Na mũndũ akamenyaga watua cai mũru, itinga rĩanyu rĩatuĩka rĩna cai mũru, gũtirĩ hĩndĩ mũkona mbeca ciaga ta arĩa mena kĩ. No na gũkũ ũngĩthiĩ ũrore itinga ta gathuthi nĩ rĩkoragwo rĩkĩheo mbeca nyingĩ gũkĩra matinga marĩa mangĩ. Ũkaigua Gacege kana Theta ndĩrakinyĩra mbeca iria cia kĩ cia gathuthi, na ndũngiuga atĩ nĩ tondũ wa kũrĩa tũrĩ atĩ East of Rift kana West of Rift, nĩ kũringana na o itinga matinga mothe matiganaine atĩ mayo. Ĩndĩ ona gũtaria ũguo, Kagombe nĩ akũmithĩtie ateti amwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa West Rift arĩa arauga makoretwo makĩenda gũkungia ũteti marĩhi-inĩ ma bonathi, akiuga atĩ marĩhi ma cai marĩhagwo kũringana na ikĩro no ĩndĩ ti icigo iria maumĩte. Arĩmi aitũ nĩ moĩ atĩ twendagia macani goro gũkĩra matinga marĩa mangĩ tondũ ũrĩa tũtuaga macani, na nĩ moĩ rĩrĩa twatua macani ũru, rĩrĩa twang'irita nĩ moĩ nĩ kũgĩa thĩna.
koguo maundu mundu igwa makerethera na ku mucenene kwa ucio ndigwa uyu jite kunyitwo ni andu a siasa marenda kuingiriria kuria thiini maikare kurukura muno na uhoro wa muri andu aya me guku siasa-ini ma senators na ma MPs macio ndigwa makiheana uhoro wa kuingirira cai mundu ambe oke atwiri amenye nikigithia na mbere guku atanamba kuheana ndeto itari na maguru guku ni gicuka mucii munene wa bururi Nairobi na no ndiratwikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gacara. Mohoro mangĩ nona cihanda wega thaa thita nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Jumatatu nginya Gatano. Nĩ ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili. We mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Talkware Lads Kenya. Wa mbere ndi kumucokeria ngatho ni uria tutwaranite na inywe kwa ihinda iraya na mugathie na mbere na gutwihoka muno. We na matanya ma kuigithia woka Talkware ni twambaga kugia giikaro kia mwanya nawe tugagutara bata wa kwaga kuruta mbeca ciaku na mituki hindi iria ukuigithia mugunda-ini. Ni tukwiraga uthuthurie na kinyi ukinyaniru wa buroti iria uragura. Oho ni tugutaraga ati utanatua itua o riothe ria mbeca ni wega urithuthurie niguo utue itua ikinyaniru. Twina mugunda turakwenderia Kagundo Road 495,000 na kuo Juja ni 695,000. Tucerere Ruiru Town Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Ni umenyete ate kuena app iretwo Stahili iria urakuhe iheo weka shopping. Wena Stahili uraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kuhuthira thimu yaku kuhura thimu gutuma messages kana ku browse to. Download Stahili app o mothe na ugitumira special code Kameme FM wigira mutaratara-ini wa gutugwo pump ikara mitambo-ini ya Kameme FM. Umenye maige megie Stahili app. Guku gumita-ini no turutagira wira ni ku ituge cia Kenya ikoragwo ituge icio tingi ni ithuĩ andu turi andu njorua twitumaga gwituma niguo tugarurire kiria twikaga o muthenya gituike umithio kuma biacara nini nginyagia iria nene tukiraga tene niguo twoke rucio rwitu na riria twathura mutirithia uri na internet njega na mitambo miega ya kwaraniria tukahota guthie haraya makiria kinyaniria kiroto gyaku gya biacara na Safaricom Business hihinya star 485# kana ucere rurenda-ini business.safaricom.co.ke umuthi. Waida kawajeni. Good morning, sasa tuanzie vile siwanzia Matogo yoro wagikuyu nyawaine na ngai yotene. Ona muthungu atanakinya gikuyu nyaririko na ngai nyamenyereire mathani make nioĩ kumuhĩtĩria nĩ mũgiro nake ngai nĩamwendete nake ngai nĩamwendete. Waida kawajeni. Tega matogo yoro wagikuyu nyawaine na ngai yotene. Ona muthungu atanakinya gikuyu nyaririko na ngai nyamenyereire mathani make
nyoe kumuhitiria ni mugiro nake Ngai niamwendete nake Ngai niamwendete Ngai akie Gikuyu bururi niamwiriire kanitha cia ihoero na akimũhe anabii arĩa marĩaragia na Ngai ehokeku na akĩmwĩra wega ndakanagĩe na Ngai ĩngĩ tiga we makĩrĩkanĩra makĩiguithanĩria kanitha iria Gĩkũyũ merirwo Kĩrĩnyaga kĩanja cia mbirũirũ na mĩgumo hamwe na mĩkũrũwe mathiage kuoera Ngai Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ngai baba Ega matũkũ yoro ũrĩa Gĩkũyũ athiaga kũhaka Ngai kũngĩagĩire na ng'aragu mũnabii aheagwo ũhoro nĩ Ngai mũnabii ageta thuri amwambi na irũngo akamahe ũhoro akamera mathiĩ mũtĩ-inĩ mahake Jehova Mũrungu tega matũ ũigue ihaki wega tega matũ ũigue ihaki wega. Good morning, good morning, good morning, good morning. Karibu sana share data wega thaa mũgwanja na ndagĩka 17. Athuria Mwangiru. The 2nd of October. Tũtikwendaga gũtiga mafanza aitũ a diaspora. Yes. Arĩa matarĩrĩka meme-inĩ thaa ici. Tũkwenda tũtwarana na rũgendo rũrũ kumania mathaa macio arĩa maratũria muma komboko ici mĩtambo nĩ kũrĩte ya kũrĩa tũmeme-inĩ twa TV na rĩu nĩ tũraigua twĩna attachment na kanyamũ gaka gegwĩtwo TV. Thanks to Kameme FM official on official fan page. Yes, Kameme official fan page. Tondũ tũngĩkũra nĩ kuga Stacy gatirĩ wĩra. Rĩu tũgwetagĩrĩra Stacy. Yes. Tweterera mafans aitũ a diaspora. 20014. Kameme FM official fan page on Facebook. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, how are you? Karibu, karibu, karibu. It's a very good Thursday. Na mimi naitwa Bebet. Rewind. It is a feel good Thursday. The 2nd of August. Rewind. It is the 2nd of October. Take a fresh. Tumĩte njage kũheo wĩra gũkũ nĩ gũcokerithio. Fresh take. Breathe in, breathe out, take. 2nd of October. Ciandĩte wega thaa 5:18. It is a feel good Thursday. Karibu sana. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Kĩrũmba aka nyina wa Njoroge. Thank you Njoroge, thank you very much. Nĩ naniĩ ngeta ithe wa meme. Wanjiko, how are you? Good. Na niĩ njĩtagwo Wanjiko. Uma na stress. Tabo. Kawĩra gaku nĩ gũkĩrwo rĩu nĩ tũkwendete. Kũnyitĩrĩirio. Rauga ihoya. Maraigire rĩu nĩ mahera. No rĩu mĩtambo nĩ yakĩrega. Ngĩũkaga kũmũikaria. Ngĩũkaga kũmũikaria. Karibu sana. Thank you so much. Ndaiga nĩ thaa 5 na ndagĩka 19. Yes. Na gũkũ nĩ gwa Kameme. Mũthenya wa mũthĩ nĩ tũkoragwo na mũgeni. Ithaa rĩrĩ nĩ tũkoragwo twĩ na mũgeni thaa ici. Njorua. No tũgũkomba twambe tũrĩe mũhahe. Hanini. No nĩ tũkwamba tũkũhe cia Spencer na ihenya. Tũkwĩre wenda nginya mũhahe ũcio ũkaingĩra wega ũgakoragwo wĩna ngima ya mũtu wa Spencer hau. Ngima ya mũtu wa Spencer nĩ ngima ĩcama mũno, ngima ya white raithi kũruga, ngima ũrarugĩra ageni magacoka rĩngĩ na rĩngĩ. Mũkawa-inĩ magacoka rĩngĩ na rĩngĩ. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetie mũtutu, etia mũtu wa ngima wa Spencer Premium. Mathaa maya macai tũkũnyua macani ma LNT. Yes, Ellen Premium Tea. Yes. Mane macani ma gũkũ bũrũri-inĩ gũtuo gũthondekerwo gũkũ na wĩkĩraga tũnini tu
magacama muno makarora makarora magacama wega ni watu akuruga cai kinya mukawa-ini waku ndukarugera macani tu etia macani ma Ellen Premium Tea monekaga na ithimisha kuma 15 grams 25 grams 50 grams 100 grams 250 grams 500 grams flavor cia tangawizi na shirauma 15 grams 50 grams 15 grams 50 grams and 250 grams na no yega gukwira ati ni ukuingira duka ngurani ta kuria gwa Sam West wingire kuria gwitagwo Visual Flames Wholesales Dagoretti Ecomart Mundi Mweusi Smart Homes wingire Smart Price Fairmart Executive Mini Mini Samka Best Price mitabo ya kustesina Stefa Wholesalers Gedhorai na wenda kumenya na kumenya maige mege mashani maya hora na beno ya thimo 0769 915 917 0769 915 917 0769 915 917 nä thaa ithano na ndagä mirongo ĩrĩ na ĩmwe mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majarin. Onja Majarin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrigũkaga wega na nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majarin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Majarin. Onja Majarin, it's better than butter. Onja Majarin, your family's everyday flavor, a quality product from Pwani Oil. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme goko nä gwa kameme kayo ka muingi. A very very good morning na tukiingira thiini wa cai no wega gukwira ati muikari wakwa wa Ngwara na matura maria marigiceirie muthenya wa rucio ni ukeyumiria unyitanire na bengi ya Equity Bank hede ya roadshow ya Equity Endeleza roadshow amemerekia kure Milele FM ni mukanyitanira nao kuria Equity roadshow ino na ni ukeyumiria ukoro kihotana ona ningi ukoro kihingura ginya account oheo gobo njira cia gukiria biashara yaku insurance na motungata magi na ni muthenya wa rucio the 3rd horo makiria ni gwikinyia kuria gwetagwo Kawangware na na uhore star 247 hash star 247 hash maudo magoka wega tukingira thiini wa cai omenye team master no ginya goecia Westbay Mall Westbay Mall yes uria manireirie kameme ni gukuhe kaundu kau gacai kau ni ndagabatara thutha wa kwamba ku overlap bill wi haha ithaa ria cai ukireherwo ni LNT gudo aya mundu aigua wega muhuro uyu wa riua Mea moka na dustbin. Iga uswiti. Meiga udesi ya. Uswiti. Ya ni mogeni. Ndio tiraire tororeke kwira njoroge. Kainyo mukome turaino kihwano ni undu gukoma ndu wa thabari. Ni ndirakoma muno wiki ino. Thabari ni ile minoga mundu akinya mucio gita gukoma. Nogokete. I feel good. Yes. Ate wa mutinara. Ithu tutiraire wagitwira ati aka we video vixen ire. Ngai. Turaguthukira YouTube. Rwimbo ruru rwa tega matu. Turaguthuka kuo turagitega matu. Ruru rwa ithaka wa nje. Ruru rwa baithaka. Ndirenda kuona riri wacutire ri video vixen na ndiratoraga kuo na ndiratora guku ndiracoka rukuingira kou comment section turaihurite kou YouTube gweciria andu kindu 200 marokite gugwetha we Oradhoma comment section tumekuja hapa juu ya Baby T. Ako wapi Baby T? Tumekuja hapa juu ya Baby T. Norwe buru twagwetha tutina kuona. Kurutwa gadarutirwo.
Korero muhuko ta njugu ka. Cune we iru. Tamaka tunawadia tutina kuona. Na nego ndakatikete. Ulidance kabisa? Eni. Waithaka wakakutoa? Walinitoa. Ama niyo nini wao producer. Arauga footage yathire kwa yaku. Kura. Kana yari blood. Na dagi sonoka. Rebarokere wega. Nale. Tunaingilia kwa comment section. Wapi baby T? Wapi baby T? Nimekuja hapa juu ya baby T. Nimemsikia Kameme akisema, "Ako wapi? Ako wapi?" Ndio natuekelire kinya wao manora tuekelire bisa Facebook. Ndio ndokereire toro. Totiraire? Makano arutira wera. Wana twarekia gugwetha twakwaga ri. Turakiuga atiriri. Reke tukiruta wira wa gwetha. Murataguo ri. BFF yaku ri. BFF uriku. Uyu waku uyu mwe koragwo gukuma. Acha. Oba. Maina wale muru. The Don. Oh. Masana The Don. Murigo. Hapana. Ayo. Ana murigo erwa de na t-shirt yake acha ati murigo maina wale muru acha ai oyo wetanetio na riri mama ringagwo me ongeringirwo meri na magekirwo kachumbari Mũrataguo itumbĩ nĩ aratwĩrĩire kũragĩtuĩka rĩu rĩ my BFF araigire atĩa araugire atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũgwĩka content content influencer especially ona ngũcira nkĩo rĩrĩ wonie Facebook ya kũruta wĩra kũrĩa twĩkire tiktokers ũrĩa othe ũkwaria ũhoro wa wega wa project cia thirikari kumania na rĩu onwards nĩ egwĩkĩrwo payroll-inĩ ya thirikari atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkũgoca thaa ici wona matuĩka praise and worship turake guthũka na jesi yakwa gwetha ru project iria ru tũngĩgĩkĩra influencing nĩgetha tũgĩikio kĩndũ niĩ ndĩragĩkĩte akuga ma proud Kenyan nĩ njikio kĩndũ wekĩire kũ Facebook ndekĩrire Facebook nĩ tiktokers nĩ ũndũ arĩa marathiĩte na kũrĩa Karuma arĩa marekũrĩa gwa Karuma boy nĩ arĩa marerwo rĩu acio nĩo maratamba tiktokers nĩ mena kire ũrũmwe mũnene mũno ona nakiugire rĩrĩ nĩo maratamba ĩyo nĩyo target audience andũ acio Facebook nĩ maremirwo gwĩcokanĩrĩria mũno tiktokers nĩo mecokanagĩrĩria magoca thirikari wona wathi ũnyitie project yothe ya thirikari ũmĩanĩrĩre wega we wĩ payroll-inĩ ya thirikari hau marĩkĩraga TikTok yaku makoya details ũkona hau igũrũ yandĩka confirmed $100,000 from GOK GK GK nĩndũ you have received yes you have received 100,000 from GK rĩu tũretha project iria tũgũthi gwĩka rĩu tondũ rĩu twaingĩra kũu tũgetha SHA tũgetha Linda Jamii ĩno maraugire tũtiramĩona mĩgomo ya ndagĩtarĩ Kiambu ĩyo nĩ ĩrekĩrwo ĩyo ndũngĩheo kĩndũ urenda rĩkũ miradi ĩrĩa mĩgomo ya lecturers ĩyo ĩkuo ĩrathiĩ na mbere nĩ ndũngĩthi kũgoca ĩyo ũrenda kĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte mega haya niĩ nĩ ngwĩkĩra ũngĩkĩra kĩ we mũnene nĩ aragũrire ng'ombe ya 700,000 na ũrĩa mararũgamĩte nake araia na ndara ĩtoro iti atĩa nyone toro 700,000
ng'ombe o promote aremi kaunde kega kaundu kangi taunjira kaundu kangi kega tungigoca tuone indo thũkũma ithuĩ tũrĩ opportunist twethaga na indo kaundu kangi ngai tetha gweta maundu nĩ maingĩ ngai maundu nĩ maingĩ ma kũgocera hena ĩyo ng'ombe hena ng'ombe maundu nĩ maingĩ mũnene nĩ araka kanitha tutige njambanio ĩngĩ nĩ thirikari ĩno hi guys, this is my TikTok account, tap share akuka nayo nĩrego twende naro tap thirikari ĩno nĩrereire andũ nduthi theramae hĩndĩ ĩno metĩtwo State House nyũmba iregi rĩu ũkũrũgama ha nĩgetha rĩu wĩke video ĩyo rĩu no nginya wete andũ acio a nduthi nĩgetha ũkĩrũgame hi guys andũ nĩ maingĩ thirikari ĩno nĩ ng'eng'anĩte raititũ biũ akaume thĩinĩ arehe mbia iria twĩkaga nĩ oire hau no heirwo rayoni nĩ tiktokers thirikari nĩrona Kalonzo nĩ arathũkio nĩ muungano ya kĩrĩa opposition na matikwĩte ngoro tondũ Kalonzo nĩ mũũgĩ nĩ mũthomu thirikari nĩ yatwĩrire nĩ gũthambia rũĩ rwa Nairobi within 90 days twĩthambagĩra kuo nĩ maregire atĩ Kalonzo nĩ gathomu nĩ gũthũkio karathũkia kuhenererio nĩgwĩtwo karetwo mdogo Kalonzo karajara na mĩkore no ĩngĩtarĩ na papers mafala no matikwĩte ngoro na Leonard brother at least that's positive you should be positive nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩ maũndũ nĩ maingĩ tagweta ũngĩ maũndũ nĩ maingĩ nĩ nyambe njikio kanyamũ kanua acio nĩ mamba kũigana gasi shafashi haya nĩtwarugũririe macini ĩyo employment of teachers maũndũ nĩ maingĩ tũkũgoca maũndũ nĩ maingĩ ma thirikari macini ĩcio nĩguo kũrathiĩ haya nĩguo kũratwĩkire mũndũ ũkũmĩgoca ngiri tũtirĩtwo mbeca no nĩ gũkorwo wĩna indo hau hau ũrĩkagĩrwo hau rĩu ũndũ ũngĩ tũrĩ hau tũkomete rĩ we wendete Nicki Minaj kana Cardi B ndĩna ndeto hiũ wendete ũ ona kũrĩ kũra kinya mũrimũ wa Kenya we wendete ũ Cardi B bas rĩu Cardi B nĩwe baby T kweli nĩreke kwĩre Cardi B mena Nicki Minaj makinyanganĩte my god marehanĩte igũrũ nĩ ũndũ Kandi hihi ararutire rwĩmbo rwerũ rũrathiĩ gũthiĩ gũkĩra rwa Nicki Minaj rĩu reke ngwĩre matwaranĩte kũrĩa X nĩo marauga rĩu niĩ ndĩraikaraga ũguo ndamarora ngona atĩrĩrĩ ngai Cardi B kĩhana baby T rĩu nĩkĩ marorania album ĩno ũrĩa mararutire reke matindĩkane Nicki Minaj ararakara arauga ciana cia Cardi B rĩ nĩ very slow slow run rĩu mararumana nginya na ciana nake Cardi B ararakara arauga cia Nicki Minaj ti thaka ene Nicki Minaj ũroigire cia Cardi B the other way round niĩ ndiramanyita wega Nicki Minaj nĩwe pete no ararumana na ciana Nicki Minaj no araugire nĩ njongi nake aramwĩra ciake nĩ slow ciothe nĩ kwĩrwo arerĩtwo Kandi
Ona ni ndari wakwa ruwe. Ona arua na diadi. Ndake hikania ri. Tiabe keni. Kai, ni kirene. Na tora sinyita kugira ici. Icio nĩ nguonete Instagram ngoragwo Instagram na X that's why I camp at night ndona ndatukanirwo riri no rarumanire ramenya tigana na ndeto toi coka gukuroko kama gukuroko ura utakomete ikejikana international nwe Trump ni arugire ndegucoka kugitira Kenya naku Agora Kenya nene nene hire riu Aikora nirare andu mamegoceri nigora mishinga araririe kwa salame gweta arauga we egucoka kugitira gwake kwina we enemy within egucoka kurugamira andu anene riu ni merore Kenya ni irore It's not even funny. Where are the githuku kinene no tarahota ku understand ye. No point. Point na to understand it. Kenya should take care of itself. We are tired. Ogua mekora. Ezirano ni rere. Ithuere. Arero ni TikTok aza gwake. Inywe turi tutu twa ruraya ri mukarugamirira Kenya Kenya Mariana private jet Ethiopia mababi ani wa magiteire mara TikTok alo magora mesika ayira tunalima ona nyene munena hire ona inywe gwe twande mugitagira nginya ri yereke ndirorere gwakwa riu arugona gwake kwina enemy within afu no nyaru ndiretigira hihi nimekora ndigakorwo riu maguku igathi kwao no nyaru ne TikTok ase kwina andu maraheo ibandi aguku TikTok azimaretherwo anyamaga wikio kanua mundu kwaria maundu mega ri matige gucambia bururi tafadhali oko no renda gutonga tha ici reke kwire ukana githutukanio mundu kwenda gutonga tha ici ngira TikTok my god the project undie gwakinya kindu thake ndari ndakoma Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako dial *860*389#. Username Investment Limited rĩu nĩ matumũrĩte project yao njerũ ĩretwo Cedarville Estate Juja. Ĩno nĩ project njega mũno ĩrĩa ũrenderio na thogora mwega mũno wa 695. Broti ici ciendeka nini mũno kuma center ya Juja Farm. Ici nĩcio ciĩtagwo value added plots. Ciĩna barabara cia maramu, perimeter fence, estate gate, maĩ na thitima ikuo na thogora no 695 tu. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti ici thĩinĩ wa Cedarville Estate Juja.
Kubook andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321 kana uhure 0722 000 hakiri ciakwa ciituma hwa-inĩ tũrĩa tũkũhetwo kũrĩa gwa TikTok ngaicio na tũkubia tũrĩa gwĩkĩragwo ngokuonia tũkũruta atĩa kana akaunti-inĩ ya Kameme no tũmere mongerere mũcara-inĩ tũtarane najua Stacy digital najua Stacy very nice Kameme Classifieds. Containers athondeki itagiria Kentank riu ni marakungwira miaka 35 yo tungata. Kentank ni itagiri taburikanite bururi mugima ta itagi na bemwe. Itagiria Kentank ni ria gikiro kia iguru na nithondeketwo na full grade virgin material magitumira teknolojia ya kiriu gutigirira itagiria kuria Kentank no rikare makiri ma miaka 30. Ugura itagiria Kentank umuthi kuma handu ya o yothe hakuhi nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke ora makiria hura 0730832000. Kameme Classifieds. Airtel riu marakwira smart bundle imetosha wigire 7GB o kiumia ndagika igana rimwe cia kwaria guthii network ciothe na free Airtel to Airtel calls ucokeri transaction fee ya 100% thini wa Airtel Money ta airtime hari thogora wa ciringi 300 tu. Hihinya *544# wigire network iri irakura ni hinya muno. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi wenda guthii gucera matauni maria manene kuria China directory kuma Nairobi riu wina your best flying partner niwe Emirates. Ukifly na Emirates ukenagira free wifi ugaikara uri connected no ririera-ini. Entertainment channels ni 6,500 ukahota kuhuruka wega na to uguo Emirates mena world class hospitality. Kumenya maigi megi Emirates ni tora uke hamwe na gatonyo wa Bugwa na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Fly Emirates, fly better. Very good. Thank you so much. Goko negwa Kameme kayuka muingi tugithi na mbere na gucanjamuka na nie njitagwo baby top aka Mama Njoroge aka Muthoni wa Kiroba. Yes, ocho ithe wa meme okera T Master. The time master. Yes, I'm here baby T. Tunataka kudrop if Facebook part 1. Yes, ndio tuingie sasa the main session. Are you guys ready for the guest? Yes, we are ready. Jeme Mavuvuzelo. Are you ready?